ire murite muno ni ire na kuria my brothers maumena thina munene muno uyo no ru nakuo guku ungigika undu ukuruhanie thakame ya mundu ukuruhanie kiriro kia mundu wiki undu utume mundu aigue uru na urari na uhoti wa kugiririria kindu kiu kihanike no ukariha herio handu hii dunia ni mviringo no ukainamio tabirika to riu wi ndi haha kairitu ke haha kenda miaka 24 geka atia akamenyete maica makwa riu hatiri undu ungi gagitigia karetwo kariki sushimi ja kaki sushimi ja nikigekaga gitika girlfriend ka punjani akaiteko uguo no mundu ungikona mundu mekengwire ugera kumenya mundu rume either ena heho wa ngoro kana ena heho wa mwirire tukaraga mundu ahumbirita ho ni attack ndio niguo mundu menyaga kundu kuu ni kuhiu kuhitha pivot point ngwire tosheka na ile kitu Mungu amekupatia no korwo ni tunini ile na twendaga muno ni twendaga maundu maingi no ndu uria makagia muno ri as a human being gutire hindi ukaiganira koguo wethaga kiratu tondu kiratu ukagura kiratu kenda baithikiri ukagia baithikiri ukona iyo ndejiganite ukona kengure boda ukagura boda ugacoka ukona ino no huthire uguo ngure ngari ukagura ngari ukona kengure ngari nene ningi ukagura ndege kenda meri hindi yo ngiru kenda gwika u nigetha umbuke na moko maku mukarwara uri at no given point gutire hindi ukauga atirire ici mbeca ni ciaigana niguo koguo kiria wagia ri kabangai good morning mwiroreri wa Kameme TV kaba kuikanira he ngai na maundu mari utangihota gukorwo gicenjia maundu mari utangihota gucenjia chana nayo riu ndireciria atiriri hindi ingi njikarite thi ndiciritie ndiciria ndaigua uru ndacoka ndirarigwo ati thutha wa gwiciria ri sawa rehe solution ndera nothing ndera ngai acha iende mutigatangike ngoro ni mwihokete ngai niguo na ni mujihokete hallelujah agikorwo tunyoni tutano tumaga thendi igiri na ngai ni amenyaga kiria tukuria ri tunyoni tutano we na we ubitwo na muhano wa ngai ngai agwikire ukigia mihumu imagine good morning tuhoe guciria thutha wa mahunjio mau ni mega muno mau ni mega muno muico gitagwo Pastor Reverend Ndungu wa Mburu gwitu ni kuria rari na nyendete ngai na ngenda gwitu muno ithikai muno inyuothe muratwirorera kuma kuria diaspora na giuga diaspora ndirario horo wa andu aru ngai good morning gwitu ni kuria rari kei tuhoe nigetha tuhure nyamu ino mwaki niguo eni thai thatha ya ngai thai thatha ya ngai thai thai thatha ya ngai thai thatha ya ngai thai thai thatha ya ngai thai thatha ya ngai thai twagucokeria ngatho ngai witu na twakwambararia na twakugoca ni tondu we wa magegania ngai ni tondu hingo ciothe ni utuiguagira tha na ni utuonaga na ni utukoragwo giturathima ngai ona thengia gukorwo ati mwathani tutikoragwo tu deserve gukorwo gitwikira maundu macio mothe ni tondu wa mehia maingi na giko kiingi tukoragwo twina kio baba ni twagucokeria ngatho ni tondu wa gutwarahura twagucokeria ngatho ni tondu wa gutuhe mihumo ya muoyo ni twagucokeria ngatho ni tondu wa gutugitira ngai hindi yo tu matoro ngai ona hindi yo tukorwo tukiingira ngari cithondeketwo na moko ma andu na wacikia gutukinyio haha ngai witu ni turamenya ti tondu wa kwenda gwitu ngai ti tondu wa kwagirira mwathani no ni tondu wa tha ciaku nyingi nikio twaroka haha baba amukira ngatho citu rucini ruru mwathani tunyihite muno mbere yaku ngai na tugakuhoya ati utuehere mehia maria mothe ungikorwo tuonete namo ngai korora tucukira ngai tugakuhoya tuthambie na thakame ya Mũrungu Jesu Kristo iyo yaitikire hau mutharabaini ni tondu witu ngai witu ni twagucokeria ngatho ni tondu wa maundu macio mothe na twaiga muthenya uyu mbere yaku ngai witu muthenya mweru tutare twautinda ringi mwathani tugakuhoya ati uthii na mbere na gututongoria thiini wa maundu maria mothe tungikorwo tugika twerekereria moko-ini maku mwathani
twakwira ati kuria tungikorwo tukienda guka maundu manene manene twakuhoya ati utuonie favor yaku Ngai ututongorie mwathani no tuhingurire mirango mieru Jehova ni tondu tutari nawe no gukua tungikua Ngai ni twagucokeria ngatho ni tondu wa ciana citu mwathani twakuhoya ati uthie na mbere na gutuhe ugi wa gucithomithia mwathani ona gucirera na njira iria yagireire ona gucionagia hingo ciothe njira yaku ona bururi witu Ngai twakuhoya ni tondu wa guo baba twakuhoya ati maundu maria mothe marikoragwo makihanika maundu maria mothe marikoragwo magitongorio ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta marokoragwo Ngai witu hingo ciothe ni maguteithiriria mundu uria uhinyiririkite muno thiini wa bururi uyu twakuhoya ni undu wa maundu macio mothe ona twakuhoya ni tondu wa tabarire eno Ngai twagucokeria ngatho tondu ni utuheaga kanya ga gukorwo tukiaria na andu aku twakuhoya mwathani ciugo citu hingo ciothe cikoragwo ni iria iraka mwiroreri witu Ngai ona cikamuonia njira haria angikorwo akwamite na ni thiini wa ritwa riaku twahoya na twetikia thai thathaia Ngai thai Thai, thathaia Ngai thai thathaia Ngai thai thai, thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai, thathaia Ngai thai. Thank you, Jesus. Riu ri ni guthii ezangalatua pale hivyo uga tu good morning igeturore barabara uria cihana acha tuangalie tuanze kule Jogoro ndihana atiriri rucini ruru na kamuthianiro ka ngari kama kawaida hari uguo handu hegwitwo Makandara ugithi gukinya Likoni road roundabout kama kawaida he bumps ciekirirwo hau no twetereire Sonko agikire daraca hau tondu ni akiugire ni agekira footbridge hau uguo bumps icio ciekirirwo ni tondu wa ciana ci hau ciaringirwo ni ngari yumite na kuu mahiga uguo nikio hakoragwo hena kajam rucini Landis Road ona yo thiku muthenya wa umuthi ikona kajam kidogo hau uguo na Siko Plaza uguo niguo maundu mahana na kuri uguo kwa andu megwitwo business community watu wameamka asubuhi na mapema kuguo ni guthigithanua Accra Road imeshikana acha tuone ni Accra Road ni nyitanite River Road ni nyitanite Kumasi Road ni nyitanite ona Kirinyaga Road kidogo ndajia kuoneka gia jam watu wajipange gukorwo uguka kuhingura biacara hari uguo Kirinyaga Road asante sana ni undu wa wira uria mukoragwo mukiruta haya tuone andu angi uria mahana Thika Road iko wapi au ni Muthaiga haya Muthaiga hatire na jam hata kidogo acha tuone Thika Road inakaa namna gani o uria tuikaraga tugikwiraga hau uguo haria haragithie na mbere na gwakwo daraca iko na traffic kidogo uguo niguo maundu makihana ira ri ndirathikagiriria mundu witagwo Francis Atwoli arauga atiriri ati deputy president akanyage pole akuje lakini akuje mus apige breki ati ni arigagwo muno atiriri ati niki kiratuma Ruto no thia launch projects na president ego akajomba nangena ndirathikiriria Atwoli na ndiretikaniria nake half no haria itanetikaniria nake ni hariri hakwa na tekuo kuguoyohia andu hindi ya moi-ini yathirire ndi twina rights citu cia gui sorry kuguthe ngundi thank you tuheria tuambe turatheriera tondu wa korora ngukwira baadaye asante
Good morning, Roshini Rwega tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa muoyo. Good morning ukira tondu Ngai ni akuhete mihumu na ndarikanitie nawe na ni akuwi mafuku-ini make mandu aria marahuka muthenya wa umuthi. Wihe hinya mwana witu tondu wi muhotani na maundu mothe maria mwagirire gukorwo ugika muthenya wa umuthi angikorwo ni marongoreirie maundu megie Ngai metiki in Jesus name. Njitagwo Gicua Kariuki kuma county ya Nyandarua. Mohoro rikiratha mihango ya uruti wira county-ini itiganite itongoretio ni county ya Embu ni irathararire thutha wa aruti a wira kuigamiro yao thi magiteta kumana na guciarithirio kwa mishara yao ya mweri wa mugwanja. Ndugamano iria yumanite na ngucanio ya ugai wa kigina gatagati ka thirikari nene na cia matura. Kungi nakuo county-ini ya Naikuru aruti a wira ni maheanite notithi ya nginyagia muthenya wa Jumaa mishara yao ikorwo irihitwo kwaga uguo makorwo makiigamiro yao thi. Ona kuri uguo county-ini ya na Kirinyaga motungatani marathire na mbere o ta mutugo thutha wa kuheo kiraniro gia kurihwo mishara yao. Mihango ya uruti wira thiini wa kaunti ya Embu ni thararire thutha wa aruti wira kaunti-ini ino kuigamiro yao thi magitetia gucarithirio kwa marĩhi mao ma mweri wa mugwanja hamwe na kiria moigite makoretwo magithitukanio. Mugomo uyu ukite muthenya umwe tu thutha wa kiama gia gutetera aruti wira thirikari cia kaunti kuruta mukana wa guthararia mihango yothe nginya marĩhi mao marekererio. Murugamo uria uhinyiriirio ni aruti wira a Embu magitongorio ni mwandiki munene kiama-ini kiu mwena ucio Benson Muriithi. Mwandiki atiganiritie aruti a wira even at death. Aruti a wira makua marashughulikwa na ndo marutaga wira nao. Mumandiki ekarite kando ageria kwiria tethi aruti a wira matigwetwe. Kaunti-ini ya Naikuru aruti wira ni maheanire notithi ya nginyagia muthenya wa Jumaa makorwo marihitwo mugaru na uria onao mehitite kuigamiro yao thi nginyagia riria mateta mao ma mishara makarũmbũiyo. Mamenyerere tondu gwakinya muthenya ucio no muhaka tume nja na twire andu aitu thaici andu ni mararuta wira ona kwa andu mararuta wira mahutie tondu mundu aranengerwo kihato wanyita kihato ni kugwa mundu aragwa tondu nginya kuria nduri na kindu uraria ndungihota ukombe fare na ukombe mbeca cia guthie. Ona kuri uguo motungata kaunti-ini ya Murang'a na Kirinyaga ni mathire na mbere ro wega thutha wa kaunti ici kuheo mwihoko wa kurihwo mishara yao gukinyirio tukwa umuthi. Kaunti-ini ya Kitui aruti wira marũrũnganire nginya wabici-ini cia gavana Ngilu uria mehitire gutigirira ni mathararia mihango yothe ya kaunti iyo nginyagia maneo kiria kiri kiao kuria ningi mahinyiriria nyitite miyothe gutigirira ni metha kihonia kia ngucanio iria makoretwo nacio. Nakuo kaunti-ini ya Githumo na Kericho mihango yumoro tao aruti wira makiro makeni kwaga gucoka wira makiuga matuikite njararuhi niguo mundu one gia kuria. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kihumo. Nao borithi mwena wa Gicua-ini ni maraikirie ngono mutumia wa mwonjoria Ali Punjani na ekwirwo eri aria marakorirwo muciini kwa mwonjoria ucio uria urethanwo nake ni borithi agikuruhanio na wendia wa dawa cia kurevia. Kuringana na munene wa borithi Mombasa Johnson Ipara, atatu aya marayukio ta ekwirwo magikuruhanio na dawa cia kurevia na mbeca cia maheni iria irahithukirio muciini kwa mwonjoria ucio muthenya wa ira. Muthenya umwe tu thutha wa maabitha a borithi kuhithukia dawa cia kurevia na mbeca cia maheni nyumba-ini kwa mwonjoria Ali Punjani mwena wa Mombasa. Umuthi maabitha a borithi ni macokire nyumba-ini iyo na maikia ngono mutumia umwe uria urauga ni mutumia wa gitanga kiu mari na arume eri aria mahithukirio ni borithi mari nyumba-ini iyo. Na jana mnakumbuka ya kwamba tulikuwa pamoja na tuliambiwa ya kwamba kwa hiyo nyumba hakuna mtu na aliye analinda hiyo nyumba alikuwa amefunga na akaenda safari. Lakini leo ilikuwa ni mshtuko kwa sisi wote kwa sababu tuliacha walinzi wetu hapa. Kwa hivyo hakuna mtu angeweza kutoka kwa hiyo nyumba kuingia. Agikira ndeto ino mukonde munene wa borithi kaunti-ini ya Mombasa Johnson Ipara ni augite uthuthuria na birigiceni no irathie na mbere gwetha dawa makiria undu umwe na mbeca cia maheni na kana maratathi maria mangionania athiriti a mwonjoria uyu kuria maabitha a borithi mekururagia kiria giothe makora. Waliyekuwa ndani ya nyumba watachukuliwa wapeleke kituo cha polisi waandikiwe taarifa na mwishowe wataweza kushtakiwa na kusuia polisi.
kufanya kazi ya ukaguzi ya hii nyumba. Mutumia ucio uria ni raia wa bururi wa Nepal na maratathi ma kumwitikiria guikara guku bururi-ini maria heirwo mieri iri mihituku mwena wa Mombatha. Guku nake mundurume umwe wa aria maikirio ngono akiuga ni muihwa wa mutumia ucio. Ona kuri uguo wakiri wa muonjori ucio Jeff Asige niaranire Pujani ni eharirie kunyitana na maafitha a borithi gutigirira kihoto ni kionekana. Pujani ni muthiriti wa hakuhi wa nyumba ya Kasha iria ciana ciao igire cieterire gutuirwo kiho bururi-ini wa Amerika thutha wa kunyitikana na mahitia ma wendia wa dawa cia kurebia. Okaida-ini ukau haro ya kuhurana na thuguri ya wendia wa dawa cia kurebia nigeire na igutha thutha wa igoti kurekereria murugamiriri wa wodi ya Boru kaunti-ini ya Mombatha Ahmed Salama Omar uria raikitio ngono agikuirwo ni akuruhaine na wendia wa dawa icio. Agikinyaniria itua riri mucirithania Edgar Kagoni augite gutire wira utemanitio igoti-ini wa kuonania MC ucio arekio ni eguthoga uthuthuria uria urathie na mbere. Ado-ini ha Kameme TV jitagwo Njoroge wa Kimani. Tukiuma gwa Punjani, family imwe kuma itura ria Kirigiti kaunti-ini ya Kiambu no irathie na mbere gwetha kihoto thutha wa mwanake wa ukuru wa miaka 35 gutharikirwo na kunwo kuguru ni borithi cia thirikari ya kaunti ya Nairobi mweri muhituku. Family ino yugite Francis Kimani atungirio ngero ino agithie guteithiriria mundu umwe marutaga wira nake uria wanyititwo ni borithi ici barabara-ini ya River Road guku mucii wa Nairobi. Mwandiki witũ Wanjiru wa Foro ni aracereire family ino na aratuhaririria ripoti ino. Ni mucii kwa Francis Kimani itura-ini ria Kirigiti kaunti-ini ya Kiambu ginyagia tariki 23 mweri muhituku. Kimani ni arerutagira wira na moko make no umuthi uyu atwikite mundu wa kwara guoko ateithio gitumi kinene ari ngero iria atungirio ni borithi cia kaunti ya Nairobi na kumuna kuguru. Kimani agatutariria ari duka-ini yake hindi ria borithi ciatabanagia mugururio wa mwena wa River Road kuria umwe wa aria marutaga wira nake atharikirwo ni borithi ici no ari mihango-ini ya kumuhonokia niho ikorire moko-ini ma borithi ici na ikimuna kuguru. Riu niguo kiero ndonire kiero kuguru gwekunja na gukianjia tari kuimba. Riu niguo ndoririe ucio wandegire etagwo Soi, niguo ndamuria Soi, mnataka kuniua na unaona mmenivunja mguu. Kuringana na Kimani, gari namba 158 iria itongoragio ni Jose niyo yari na thigari iria ciatabanirie giko giki mari hamwe na Edwin Shoi na Nyakababa. Kuria Kimani arauga ndakoretwo agithie wira kwa ihinda ria ciumia 3 riu ona thengia yake gukorwo ari na ciana iramurora iguru. Kuma hindi ngoretwo teguthie wira aratakwa na arata amathi na arata mutumia na family cito kaingĩ nĩo makoretwo magĩtũcerera, mũndũ agagĩũka na mũtu ũngĩ agoka na mũcere. Na tondu kwiragwo ruo rwa mwana ni muciari uruwi, nyina wa Kimani Aniboro ni kumithitie aria mekire giko kiu akiuga ni matigite family ino na ruo runene, akiuria governor wa Nairobi Mike Sonko kumatacukiria ikinya. Turenda thirikari yo ikinya ko ni tacuko ikinya moere ikinya na nigetha nao matwarwo mbere makiurio niki gituma monje ciana na ni irecariria. Kuri aria matabanirie giko giki Kimani akamera thigari cia kanjo ni makarutaga wira na uigirithiki na makamenya andu aria nao maracemania nao ni andu mena family ciao, andu mena andu mamategemeire, na akimenya kuhutia solo imwe akamenya arahutia solo cingi tatu iria cira dependera mundu ucio umwe. Mwena-ini wao aria marutithanagia wira na Kimani ni moritie Sonko kugiragia thigari cia kaunti ya Nairobi kumatharikagira kuona o ni marihite marua ma kurutaga wira. Twita onjoria ni turihaga license after every year na koguo ndikuona kihoto kimwe kiao gia guka gutunyita. Kwira governor witu Mike Sonko to ne ugire gutire hoka kana muonjoria wagirwo kwa githarikirwo ni kanjo uhoro ucio mukinyire na moere makinya. Onjoria yani maugite Kimani aheo kihoto kiria kimwagiriire amu we ndari na mahitia oro mothe.
Kimani niwe urari gitugi kinene gia family yake no makiria ma ciumia ithatu ndahotete gukorwo agithi kumethera irio cio cia ro muthenya kuria family yake maroria kihoto kioneke. Ngiribotera Kameme TV de Kirigiti kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiru wa Foro. Thegio Wanjiru wa Foro na hone hoto gwikira ndrumu mohoro rikira tugacokia ngatho na twina mwihoko ati muci ucio kana mwanake ucio ni gukorwo akiona kihoto kuma gwi thirikari ya Governor Mike Mbuvi Sonko. Tugakiona ni ihinda ria gukorwo tukiingira thiini wa kuguria magatheti. Ageni aitu ni marikitie na ngakiona mundu gwitwo Mheshimiwa Anthony Kiai ndi ndamuona guku. Ni mubunge wa Mukurwe-ini eguku ni undu wa gutigirira ati maundu mothe ni maithira ni egutwira kuria atuire kuma hindi ria twambiriirie Kameme TV rikiratha Juri wawe nake haha na Gladys Chania mama wa nguvu meha nigetha gutigirira ati maundu mothe ni maithirana. Ndugathie haraya Ngai wa muyo ni akwendete agukiririe ti tondu ati ni wetereire gwikirwo ki kana ki ni tondu ndarikanitie nawe no augirie atiriri kiria wiciragia nikio gutwika weciria muhotwo ugutura wi muhotwo na ti kurogwo urogetwo ukira witikie na wambiririe hari uri tiga kurora maundu manene ambiririe na kiwi na kio kinini na no tugutonga in Jesus name. Nditonge Shwa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua. Ino itagwo rikiratha number 1 ni njitagwo Ndungu wa Mburu na nyumite kuria kundu gwitwarari gucokeria ngatho muno ni ndu wa kunyitanira na ithui mumbui wa mbari ya igi ani ngwendete muno makiria ni tondu wa gukoragwo hingo ciothe unyitanire na ithui tugaikara haha tukaraniria na tukamenya bururi witu wikarite atia thiini wa studio rucini ruru kenyanjiririe na Chania. Good morning. Good morning. Ina ndira ko expected gukuona na kiria Mathigi. Mabango. Ndatire koya mathigi. Kumora ndetekerie 50-50 ate tu thadi jendari. Yes. Good morning sir. Kwega biyo. Oro waku? Atina uri. Rware no kwega. Ire ni kwega. Kuroine tuli okuwega. Hindi ria wiriga guku ri kidogo wari muirairu kidogo guo. No ndo ani uthatha ukite thura. Ni riri kuhumbura ndo mukuroine riri. Na ju. Good morning. Good morning. Ohoro waku? Karibuni sana. Thank you. Na thank you ndo wakoroka. Nigetha muke twaranirie. Kenyanjiririe nawe Chania tondu no ikarire ti haha na ni hakuhi. Na tondu wa maundu ngurani. Geithani. Murorari wa Kameme ndakugeithia haria hothe uri. Andu a Kiambu, andu a Kenya yothe na aria maraigua rũthiomi rũrũ ndĩraria. Na mbũrũ ndĩ mũndũ mũkenu mũno tondu Sunday kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu Thika Level 5 ni twahotire gwika marathon ya cancer. Tondu Thika Level 5 ni marenda gwaka center ingihota guteithagiriria andu a cancer. Na ngacokeria ngatho medical superintendent wa Thika Level 5 Dr. Nyaga, CHMT yothe, CHMT gute county health management team na county commissioner wa Kiambu bwana Wilson Wanyaga. Tondu it was very successful na Kiambu ni tukwenda coinsist na screening. How do you gauge success? Success ni kurikana na participation ya andu aria mokire na andu aria mathimirwo muthenya ucio screening ya murimu wa cancer ni mokire aingĩ biũ makĩria andu 1,000 ni mokire na magithimwo na nitwena services icio na kuone turehoya andu othe a wendi mwega all organizations go partner na Thika Level 5 ya tuhote kuona ati ni twaigĩrĩrĩka tondu tusavagi Machakos, Murang'a, Kiambu na Nairobi. Wewe. Ni undu mwega muno, congratulations by the way. Ninge ndiracokire ndiraigua ni tureka harambe nigetha twake thibitari haria Kenyatta. Good morning sir. Morning. Mukurwe-ini no kwega. Mukurwe-ini no kwega. Twirigaine hindi ria utari mubunge. Ni njukite hande mubunge rita rimwe na mbere yo ndokite ite mubunge no riu ndikiri mubunge. Na Mukurwe-ini ti kuru. Mukurwe-ini no kwega. Tigano ati ndiraigua kwina uteti ati Mukurwe-ini yahota guthira uguo anga tutiragia ciana tutiraciara. Ndeto ni tukumirora na njira ndaihandai nikio twi haha. Haya. Asante sana. Juli ndukigeitharie. Ndenda kugeithia mwiroreri wa Kameme TV o haria ari. And especially ndenda kugeithia andu a itura ritu kuria Kiamba. Itura riria ndireirwo ria Gacorwe mbari ya Mbu.